Ceceni ya Inoro TV, tabarĩra nĩ Kĩmũrĩ. No tũrĩa tũtindaga tũkĩmwĩra rĩngĩ na rĩngĩ atĩ haha nĩho tũrutaga mũigua na mahira na tũkamũrĩka maũndũ ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũmũrĩkwo na tũkamaigĩrĩra metha igũrũ, tũkamaria cararũkũ. Ũmũthĩ rĩ, tũrarĩrĩria atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ witũ rĩ, ko tuĩkĩte bũrũri wa mĩgomo o handũ hothe, kaũndũ kahanĩka o kũndũ guothe andũ makagoma. Gũkĩgĩa na kaũndũ karahanĩka hakuhĩ na hau hanyu, mũkoya mathĩgĩ mũgathiĩ mũkagoma. Njĩra barabara gwatuĩka nĩ njũru, mũkagoma mũkahinga. Na maũndũ maya nĩ mokaga magucanĩtie na maũndũ mangĩ marĩa tugaga na gĩthũngũ ripple effect. Ndĩritũ, twĩna aheshimiwa gũkũ, twĩna ndagĩtarĩ. Angĩkorwo nĩ hĩndĩ wakĩhingũrĩra Kĩmũrĩ thĩinĩ wa Inoro TV, twĩna Mheshimiwa Sabina Wanjiru Wacege, nĩ nyina kaunti wa kũrĩa Murang'a, ndagĩtarĩ ndagĩtarĩ Mwaniki Muriuki, nĩ dental surgeon, Tuta Richard Mumera wa Gĩkũyũ, hamwe na Mheshimiwa Francis Kigo Njenga. Rĩu Njenga, Njenga nĩ njũĩ tondũ aya nĩ ateti rĩ, maũndũ mothe meragwo siasa nĩ loko, na rĩu tuona nginya matereba ma Uber onao nĩ merega kũgoma. Matereba ma Uber. Kwĩna mũtongoria ũmwe Nyĩrĩ woigĩte atĩ andũ marega kuoya kura onao magomerwo. No ũririkane hĩndĩ ya kuoya kura atĩ maga kuoya kũ kiugo kĩa nĩ ta mũtindo, nĩ ta mũtugo ũrathiĩ na mbere wa ũhoro wĩgiĩ mĩgomo. Rĩu kĩrĩa kĩrĩa Michael tũbatiĩ kũria nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩrora ta rĩu ũrĩa kũrathire mũthenya wa ira kũrĩa Meru, nĩ ũraiguaga andũ acio makiuga atĩ nĩ tuonio tabarĩra ĩmwe thirikari ya Jubilee yonanĩtie ĩkĩte thĩinĩ wa Meru kana thĩinĩ wa Tharaka Nithi. Rĩu no igua rĩu marĩgĩtarĩ nao ũrĩa mahana, na ndiũĩ kana ona ndagĩtarĩ nĩ akaumĩra gũikia kura. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, harĩ thirikari ĩna bata, Mheshimiwa Kĩgo Njenga, ĩrenda gũcoka gĩtĩ-inĩ rĩ, na nĩ ĩrona mĩgomo ĩno yothe rĩ, kaĩ mũtararirikana bũrũri wa Libya kana mabũrũri ma Arabu ũrĩa andũ macokanĩrĩire othe nginya thirikari ĩkagwa, ona nginya Nigeria? Angĩkorwo nĩ thirikari ĩrenda gũcoka gĩtĩ-inĩ rĩ, na mũrĩ andũ athomu rĩ, nĩ atĩa mũreka rĩu twerekeire nominations na twĩna opposition mũtangĩraria? Tondũ ona ũngĩrora nginya kũringana na ũrĩa kura ihana haha rĩ, totoko mĩena ya kwanyu mwena wa Gĩkũyũ-inĩ rĩ, hamwe na nginya mwena wa URP, Jubilee zone, mwena 7,437,437 na kura 420. Kodi ĩna 7,043,631. Total swing, total swing nĩ kũrĩa andũ mũgakĩrũĩra, nĩ 5,001 166,412. Diaspora icio nĩ kura 2,000, icio tũtingĩtinda mũno tũgĩkĩaria mũno ũhoro wacio, 2,542. Rĩu ũngĩrehe ũhoro ũyũ wĩgiĩ mĩgomo na ũhoro ũyũ wĩgiĩ apathy, Jubilee, maũndũ maya mũroneka ta mataramũthĩnia mũno, karĩ atĩa mũĩ hihi tũtoĩ? Jubilee, Jubilee nĩ niĩ nawe. Jubilee nĩ niĩ nawe, tondũ Jubilee nĩ mũndũ ũcio ũratũrera haha na tũrĩ Jubilee. Ndũgecirie atĩ tũtirĩ na ithuĩ siasa hĩndĩ ciambia. Ndakwĩra, 1997 tũgĩthiĩ gĩthurano, arimũ marĩ on the street na tũkiuga Moi nĩ athurirwo na ti gũgĩka ũrĩa ekire, anga kũrĩ ũndũ ekire. No ngũmwĩra atĩrĩrĩ, athurirwo kana na ngwenda akĩregera? gũkwaria ta mũteti, ona ũngĩthiĩ kũrĩ mwananchi harĩa rĩ, aigue ndagĩtarĩ aheo 400,000 akarega kũmũthondeka rĩ, na ũrĩa Twitter Richard aiga rĩ, andũ aitũ nĩ mohĩgire irimũ ititũire. Koguo ũhoro wa voter apathy te ũraiga, ngwĩre kaingĩ tũgĩkinya gũikia kura tũroraga factors nyingĩ to ĩmwe. He factor ĩmwe mũtaroraga. Kaĩ tribal clashes ciathire kũ? Ciathire? No ũhote gũ quantify kana no ũhote gwĩkĩra mbei gũkorwo bũrũri witũ ndũrĩ na haro, bũrũri witũ wĩna thayũ? No ũhote gwĩkĩra mbei gũkorwo atĩ Raila nĩ agũthiĩ Kiambu kana agathiĩ Thika kana Meru kana Tharaka na agathikĩrĩrio ona 64 Stadium Eldoret? Mau nĩmo twĩtaga cost ya kũdevelop kĩndũ ũtangĩtara na mbia. Na ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũtũmaga njokerie retired President Moi ngatho, tondũ rĩrĩa arĩ kuo nĩahotire kũhũra bũrũri ũyũ, ona the late President Kenyatta. Ũrĩa ũngĩ ũhotete is President Uhuru and William Ruto. He maũndũ mangĩ ndĩrakwĩra, mũratara mĩgomo ĩ nake mũndũ ũrĩa ũkarerwo fertilizer kuma Mombatha ambatĩrio nginya gũkũ nĩ agathiĩ matara. Ĩthiĩ Gacege Tea Factory na kũrĩa kũngĩ. Thank you. Onake rĩ, Ĩĩ. nĩagakorwo akĩigwo. Reke- Ũndũ ũngĩ, tigai gũtara mwena ũmwe. Ĩ ũrĩa ũreka ũguo akagwatia thitima, ndaciragia nĩakagwatia Nĩthuĩ tũgũka thitima. maũndũ macio. Nĩtũgũka hau. Ona kũrĩa Tharaka Nithi rĩ, kũrĩ project Nĩ tũgũka. ĩyo ĩthiĩte nginya Na- Maraba. na tũtanoka kwĩ mama county rĩ, tondũ haha nĩ tũkwamba hanini mũno twambe twarĩrie ateti arĩa twĩ nao gũkũ, na ũndũ ũrĩa ndenda mwambe mũmenye nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũhana ta mũrehenia inyuĩ mũrĩ ateti a Jubilee. He handũ mũrehenia na mũkehenia biũ na mũrehenia tũmwĩroreire, tondũ wa rĩrĩ, twathiĩ kũringana na mawoni ma mũingĩ rĩ, thikĩrĩriai, tũroria atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ nĩ ũrathiĩ direction ĩrĩa yagĩrĩire? Kĩu nĩkĩo kĩrarĩ kĩũria, na iria ngũmũhete harĩa kamera-inĩ rĩ, ciuma percentages jumla andũ arĩa othe morire. Tũtware matũra-inĩ. Rekei ndĩmũtware matũra-inĩ. Haya, tũke wrong direction. Coast, kũringana na kambuni ya Infotrack, moririe andũ a Coast. Andũ a Coast makiuga 67.4% makiuga gũtirĩ kũndũ, tũtirathiĩ wega ona hanini. Northeastern marĩ 42.9%, Eastern marĩ 54.0%, Central marĩ 31.6%, Rift Valley marĩ 40.4%. Arĩa maigire gũtirathiĩ. Arĩa marĩa maraugire gũtirathiĩ wega ona hanini. Western marĩ 69.7%, Nyanza marĩ 71.4%, Nairobi marĩ 50%. Nĩkĩo tũkona atĩ total yarĩ 51.8%. Ĩyo nĩ kambuni ya Infotrack. Ĩyo tũkarĩkania nao. Nĩ tũke kambuni ya Strategic Research and Communication. Arĩa maugire bũrũri ũyũ ũrathiĩ wrong direction rĩ, 56% marĩ Central. 56% andũ a Central makiuga bũrũri ũyũ ndũrathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. 50. 56% ya andũ arĩa moririo Central. 13% marĩ Coast, makiuga bũrũri ũyũ ndũrathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Ĩĩ. Eastern marĩ 32%, Nairobi marĩ 24%, North Eastern marĩ 50%, Nyanza marĩ 20%, Rift Valley marĩ 33% na Western marĩ 15%, kũringana na Strategic Research. Acio tũkaiga thĩ, tũgoka kwĩ andũ metagwo Ipsos. Ipsos rĩ, Na nĩ wega tondũ tuta nĩ aratheka rĩ, ũmwĩre nĩ ithuĩ twamaheire wĩra. Ithuĩ nĩ ithuĩ twamaheire wĩra, na tũtiaheire wĩra kambuni. Tondũ watho thikũ ici nĩ ũraiga muge source, mũndũ ũrĩa wa fund research ĩyo. Ithuĩ nĩ ithuĩ twabandire twĩ ta kambuni ya Royal Media Services. Mu independent. Twĩ Independent. He mũndũ independent kweli. He kambuni ithatũ. Tũngĩfavor atĩa mwena ũmwe na tũkũrie Nowe kambuni rĩ, ithatũ? Nowe ona ingĩmĩrora wega rĩ, angĩkorwo andũ aya nĩo maraiga atĩ bũrũri ndũrathiĩ wega, 13% Coast, no ngwacue tũkĩrĩ kuo. Ketoke Ipsos. Michael. Ketoke Ipsos. Northeastern 51% makiuga makiuga bũrũri ũyũ ndũrathiĩ right direction. Central, in fact Central ona nikuo kwarĩ na 51% makiuga bũrũ Northeastern warĩ 61%, sorry, Central marĩ 51%, makauga bũrũri ũyũ ndũratwarwo ũrĩa kwagĩrĩire. Rift Valley 49%, nao makiuga bũrũri ũyũ ndũrathiĩ wega. Nairobi marĩ 39%, Eastern marĩ 36%, Western 35%, tugoka Coast 32%, Nyanza haha ĩkĩ drop ĩgĩũka 21%, makauga atĩ bũrũri ũyũ rĩ, ndũratwarwo ũrĩa kwagĩrĩire. Haha nĩho ndũria atĩrĩrĩ, mheshimiwa, mũtirona inyuĩ mũkĩhenia mwĩta Jubilee, mũkehenia mũno atĩ mũthiĩte wega, rĩu tũrorete wega, na andũ no makauma gũikia Kenya kura? Tutihenetie. Na maiko wega tũmongerere atĩrĩrĩ, nĩguo tuta onake ahote gũcokia cia county. Ũngĩrora mawoni macio mothe thĩinĩ wa ũthuthuria ũcio ũrekirwo rĩ, Kiambu ĩrĩ ona ũhoro wa county, thirikari cia county, Kiambu ĩkerwo arĩa marona thirikari ĩyo nĩ ĩrathiĩ wega nĩ 34%, ũru nĩ 23%. Murang'a wega ũrĩa kana thirikari makauga aca 25%, ũru 36%. Naikuru wega 21%, ũru 26%. Kirinyaga 10% makauga nĩ kũrathiĩ wega, 68% makauga nĩ kũrathiĩ ũrĩa gũtagĩrĩire, na icio nĩ county Na nĩ county cia mũthamaki. Iria mwĩtaga county. No. Strongholds cianyu. Reke njoke tondũ wanjũria kĩũria kĩu. Wa mbere, tũtihenetie. Angĩkorwo andũ a Nyanza no 20% na baroka 2021, ngĩrora Infotrack na episode 0 ka 21 na 20% Nyanza no maruga atĩ bũrũri ndũrathiĩ wega, nĩ kuga 80% kana tũkiuga na tũkirora wega tũrauga nĩ kũrathiĩ wega rĩ, nĩ twĩkĩte wega. Nĩ kuga thirikari ya Jubilee, ũrĩa tugaga tuko pamoja, ũrĩa tugaga nĩ thirikari national, nĩ hotete kwenda kana kũu ĩkuha andũ angĩ a region iria ingĩ. Ũngĩrora ona mwena wa coast, 13% aiko nĩo marauga tũtirathiĩ ũru, nĩo marauga nĩtũrathiĩ ũru 13%, na acio angĩ coast mauma 32%. Ũngĩrora ũguo ti percentage njũru mũno kũringana na harĩa twambĩrĩirie rĩ. Thirikari ĩno, andũ acio a na kũu Nyanza kana coast mamĩroraga na magigi, no nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũtongoria wa bũrũri nĩ ahotete kũingĩra ngoro-inĩ cia andũ acio na makambia rĩu gũtwenda. Nĩkĩ gĩgĩtũma Central ĩ 56, 51, 50% nĩ marauga gũtirathiĩ wega? Nĩ harĩa harĩrĩ ha mwĩyendo na kamwene, tondũ rĩrĩ marauga atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ twaikĩrie thirikari ya Jubilee kura iria nyingĩ mũno, koguo atĩrĩrĩ, Kwĩyenda nĩ kũũru. Kũũru, na hau nĩho ndĩrenda gũka kwa makauga atĩrĩ, ithuĩ koguo nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩbenefit mũno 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 makĩria gũkĩra andũ acio angĩ. Mũkariganĩrwo kaũndũ gaka, rĩrĩa twathurire president, atuĩkire president wa bũrũri wĩwo wĩ wothe. Na ta rĩu tuge niĩ nguoyaga gwitũ Mũrang'a rĩ, hĩndĩ ĩrĩa thirikari ya Jubilee yaingĩraga mwaka-inĩ wa 2013 rĩ, barabara ya kuma Keno gũthiĩ Mũrang'a rĩ, yarĩ marima matheri. Twatũraga o kiumia tũkĩruta andũ makuĩte na nĩ road accident na maũndũ marĩa mangĩ. Ũmũthĩ ũyũ barabara ĩyo nĩ nyue. He barabara ĩnyitithanĩtie Kangema na Kĩharũ na Kĩgumo, ĩgathiĩ Ũkandara, ĩkaumĩrĩra, ĩtagwo Nyoka Nyoka. Ndĩarĩ ho hĩndĩ ĩrĩa twekaga campaign rĩ, kũu ndageraga tĩri-inĩ tĩri-inĩ. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩ karami. Okorwo nĩ ũhoro wa kahũa rĩ, nĩ ũthiĩte wega mũno, bilioni rĩ igĩrĩ turuma kĩndũ rĩ ciho. Ũmũthĩ barabara rĩ, mũgũiri wa tĩri, na ndauga gwitũ Mũrang'a tondũ nĩkuo ngwaria ũhoro wakwo, mũgũiri wa tĩri Kandara, kũndũ gũgwĩtwo barabara ĩrĩa yahĩtũkirio mbeca ũroruga nĩ ya kuma kũndũ gwĩtagwo Ithanga, kũndũ andũ matũraga maugaga o matirĩ thirikari-inĩ. Ona rĩrĩa Peter Kennedy arĩ kuo rĩ, maugire nĩ mariganĩire, no rĩu rĩ, kwĩna barabara ĩkuma Ithanga ĩgere ũguo mĩthi-inĩ, yũke yumĩrĩre Makũyũ, ĩthiĩ Bombo, ĩthiĩ ĩnyite barabara ya Mũrang'a. Ĩyo nĩ thirikari ya Jubilee. Andũ aitũ mwendaga atĩa? Mũthuri ũgwĩtwo Kibaki rĩ, ona rĩrĩa akire Thika Super Highway rĩ, akire na tamu ya gaka ya kerĩ. Tũtikende kũhũrithia mũtongoria wa bũrũri atĩ ona harĩa tũracaria 50 plus 1, na andũ aitũ mamenye wega haha atĩ tũgĩrĩtwo gũikia kura rĩ, no nginya mũtongoria wa bũrũri aheo gĩcunjĩ kĩigana kĩa 50% kĩa ikia kura, kuongerera kura ĩmwe, percentage ĩmwe. Na angĩenda kaunti makĩria ma 24 iria igũkorwo atĩrĩrĩ nĩ mũhete 25%, koguo ndangĩikara o gwitũ. Andũ a Meru makiuga atĩ matirĩ ũndũ mekĩirwo rĩ, tũkĩmenyaga mũtongoria wa bũrũri araheanire bilioni 2 hanyamũ ĩtagwo mĩraha rĩ, na mĩraha mũndũ ũmwe maugaga nĩ drug, angĩ makiuga ti drug rĩ, no arahinga maitho tondũ andũ a Meru mamwĩrire ithuĩ kĩrĩa tũrenda, mokire Jubilee mũkiuga nĩ mũgũteithia arĩmi akĩ a mĩraha. A mĩraha. Nĩ gũkorwo twĩna ũhinga nĩ kwaga kũiganĩra, nĩ harĩa tugire atĩrĩ andũ mataragwo moimwo tikĩ ti maheo. Na ningĩ rĩ, njoke haha ndĩkie tu please. Ngĩcoka haha kaunti rĩ, rĩrĩa tũrauga andũ a Mũrang'a marauga 25 wĩra ti mũrute ti mũrute wega rĩ, na 35 no mauga nĩ mũrute wega rĩ, tũkarora atĩ mararora ha? Tarorai ũũ, twĩna thirikari rĩu ĩrĩa ĩtarĩ ho ĩtagwo ya kaunti, koguo ngorwo gavana ndakenetie gĩcunjĩ kĩa andũ igana ũguo Mũrang'a rĩ, morio thirikari nĩ yathi wega rĩ, o matirathikania thirikari ya bũrũri na thirikari ya kaunti. No. Mekuga aca. Twarĩ very specific. Twauga ũhoro wa kaunti. Kĩũria kĩrĩa kĩho, Nĩ thirikari ya kaunti kana nĩ ya bũrũri? Thirikari ya bũrũri. Kana nĩ ya no reke ngwĩre. Thirikari ya Reke ndauga atĩrĩrĩ, niĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ, ngiuga thirikari ya bũrũri rĩ, na o torĩa tukugĩte haha rĩ, nĩ tũkoragwo na very thin line, tũkaga gũtigithũkania. Na koguo rĩ, angĩkorwo ndikenete nĩ ũrĩa o ũrĩa njugire, twĩna MCA, twĩna MP, twĩna women rep, angĩkorwo he mũndũ ũmwe ndĩrona ndararuta wĩra mwega rĩ, kana niĩ ndangenetie rĩ, nguga gũtirathiĩ wega. Generally hena Nĩtũgũcoka generalization. kũrĩ we. No Tũgũcoka kũrĩ we na nĩmũrie. nĩtũgũka he ndagĩtarĩ tondũ botiga nini, tũgũka kwĩ ndagĩtarĩ tondũ he kaũndũ kangĩ tũracoka tũkona ka andũ anyinyi, na ndagĩtarĩ wĩ bracket-inĩ ĩyo ya andũ anyinyi. No tũgĩũka he tuta rĩ, tuta nĩwerorera iria tũreta Jubilee strongholds, atĩ kũrĩa Jubilee ĩna kayũ mũno nĩkuo andũ marauga matirona thirikari ĩno ya Jubilee ĩrutĩte wĩra. O nĩo mũra aheshimiwa maratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ andũ aya nĩo maumire mũno makĩheana kura. We nĩ ũrona ta andũ aya makauma rĩngĩ? Tondũ ririkane nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe nĩ maumire hingo ĩyo, nĩ ũrona ta makauma ta mekuma mweri wa kanana? No muongerere kĩũria kĩngĩ, atĩ ona kwanyu andũ marauga nĩ anogu mũno tondũ matũra maumagaragia mũndũ na nakahotana. Gwitũ kũ Rongoruti? Ũrĩa nĩ niĩ rĩ. Wandirikania Kĩmani erega kũnjĩra atĩ ingĩkerwo nĩ ngathikwo Gĩthumo, nĩ agathiĩ igoti-inĩ nĩgetha athikwo Longonot. Rĩu ũrĩa kũrĩ, warora statistics ĩno rĩ, Nĩ atĩ he maũndũ ĩronania. Wa mbere, no nginyagia twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ wekire research ĩno rĩ, tondũ ũngĩrora kũndũ kũmwe nwamenya Mũthweri aigire mbuzi haina haki kwa mahakama ya fisi, kana ũngĩthiĩ kũũria ithĩramu mũthigiti-inĩ kana ngũrwe nĩ njega, nĩũramenya ũrĩa ũngĩkwo. No kĩrĩa twagĩrĩirwo kwĩyũria nĩ atĩrĩrĩ, yes, andũ a Kiambu 51% nĩ maiga atĩ matirakenio nĩ ũrĩa thirikari ĩratwarithio. Central. Central 51%, Nyanza around 60, Western 67% nĩo maiga atĩ matirakenio nĩ ũrĩa thirikari ĩratwarithio. No kĩũria nĩ rĩrĩ, kĩrĩa mũndũ wothe wĩ political science agĩrĩirwo kwĩyũria nĩ atĩrĩrĩ, gĩkĩ no gĩtũme ũguo maiga rĩ, no gĩtũme mage kũhũra kura na ũrĩa marendwo mahũre, kana mage kumĩra na ũrĩa magĩrĩirwo kumĩra? Wa mbere rĩ, niĩ nguga ca andũ a Central, o ũguo mheshimiwa aiga, nĩ atĩ woni kana kĩrĩa merĩgagĩrĩra kuma gwĩ thirikari nĩ ũrĩa maimire, nĩkĩo matarĩ marona. Ti atĩ thirikari ndĩrutĩte wĩra, no kũringana nao no korwo ũrĩa mahũrĩte kura, for example, nĩ meciragia atĩ tondũ yes, thirikari ĩno nĩ itũ, nĩ tũkuo iria ritũ nĩ rĩgũkĩra up and running economy, economy ya Mũgĩkũyũ. Kĩrĩa merĩirwo. Kĩrĩa merĩirwo, ona tiga kĩrĩa merĩirwo, no me he maũndũ ũngĩhutia nĩ wanina economy ya Mũgĩkũyũ. Ũngĩhutia ũhoro wĩgiĩ iria, ũngĩhutia ũndũ wĩgiĩ coffee, ũngĩhutia ũndũ wĩgiĩ macani, na Mũgĩkũyũ wothe hau nĩho akoragwo akĩrora. Koguo rĩngĩ nĩ marĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩnene mũno atĩ maybe ũrĩa Jubilee yathiaga ĩkiuga atĩrĩrĩ, within 100 days, noya maũndũ mothe hĩndĩ ya campaign andũ meragwo 100 days. Rĩu nake mũndũ ũyũ wa Central nĩoĩ atĩrĩrĩ, koguo within 100 days kahũa gaitũ nĩ gegũkorwo kariũka, macani maitũ nĩ megũkorwo mariũka, iria ritũ nĩ rĩgũkorwo rĩariũka. No korwo nĩguo marorete makona nĩ koroywo kahinda karaya, na makanjia kuona atĩ ona thirikari ĩno ĩhotete gũthondeka mathukuru, ĩkahota kũingĩria mathitima kũrĩa kũngĩ guothe, ĩkahota gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe marĩa ĩkĩte, no thĩinĩ wa economy ya Mũgĩkũyũ akona ta aratwarithio na kahora, ndaratwarithio na speed ĩrĩa yagĩrĩire. Reke tũke kũrĩa mũheshimiwa. Yes. Na Njenga, twendaga harĩ tukĩbanga kana tukĩaria ũhoro wa gĩthurano gĩa 2017, tũgacoka na thutha 2013 harĩ kaunti ici cia mũthamaki. Na ndanakwĩra twanaria mũno mwena ũrĩa ũngĩ, andũ 453,000 matiaumĩrire gũikia kura. Ona president ena cira, ona mena meciria atĩ thirikari ya nusu mkate na matwaro ũrĩa kwagĩrĩire, na 273,000 magaikĩria Raila Odinga o kuma kũrĩ 10 county. Hihi ciũria iria andũ meyũragia makaga kumĩra rĩ, no korwo nocio ici tũrona atĩ Kamwene ya Njagaira na Ihĩnyene, andũ 3.2 million nĩo maikĩirie president kuma matũra maya, no hi mageria kuona ũingĩ wa kura na maũndũ marĩa marekĩka rĩ, makona ta mĩena ĩngĩ ta ĩrateithĩka makĩria? Na kana inyuĩ ta atongoria mũtiumagĩra kuga wĩra ũrĩa mũthamaki areka? One, Waihũra, kaunti ta itũ ya Kiambu nĩ kaunti ya makabira mothe. Wathiĩ Thĩka, wathiĩ Juja, wathiĩ Ruiru, wathiĩ Gĩthũrai, gwĩ kabira ciothe, na kũ expect mũnene akorwo na igana kwa igana rĩ, no wĩra mũritũ. Wa kerĩ, hĩndĩ ĩrĩa yothe, reke ngũrie kĩũria. Njũria. Nyina wa Ihũra nĩ mũthaka erĩ mbapĩini-inĩ kana aciara? Ndũngĩatũmĩra Nyina- ngerekano ĩyo. Ona kana nyina wa Njenga wakwa? Ongeria. Ũndũ ũrĩa wĩho rĩ, No kĩũria. Kĩũria kĩu kĩrakwĩra atĩrĩrĩ, thirikari-inĩ ĩrĩa ĩ in power rĩ, ĩrĩa ĩrathana rĩ, ĩkoragwo ĩ labour pain-inĩ, na wona yaciara maciaro, tũkinye kuga atĩ nĩ ĩraciarire kahĩĩ ka kairĩtu ngemi ithano kana inya, andũ aitũ no makamũkĩria. No he kĩndũ wanjũria, andũ nĩ makaimĩra gũikia kura. He kaũndũ tũrekire mbunge rĩrĩa tũracenjagia mawatho, tũraiga every stream ndĩgakĩria andũ, I think, 500, 500. Tene tũrarĩ na thĩna, rĩtwa kei nĩo rĩ Kamau Kĩmani na hau na Akĩgo na hau, rĩtwa Ndĩritũ wa Njenga Ngatia. Andũ acio nĩ mathiaga rĩngĩ makanoga mageka atĩa na retwo Ochieng kũu nĩ mũndũ ũmwe kana erĩ magoka makarĩkia. Agoka athiĩte. Rĩu nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, maũndũ marĩa mekuo voter apathy ndigwĩciria niĩ ĩkuo, tondũ korwo no njuge atĩrĩ, tũtikenete tondũ wa mwĩhoko ũrĩa twarĩ naguo. Ũmũthĩ bwana Ndiritu Gatũndũ North rĩ, mĩaka 50 barabara ĩtĩtwo itũ nĩ ndĩ tũronire kilomita cia mbere 7 cia rami kuma Kang'oo gũthiĩ Kamwangi itirĩ cioneka, kuma Mũthee ekĩra rami ĩgĩcoka ĩgĩthira. Tũrona kilomita 30 kuma Gatũkũyũ gũthiĩ nginya Matara. Mĩaka 50 nĩ hĩndĩ Gatũndũ North ĩrahotire kũhe andũ 61% harĩa andũ 16 mena thitima. Mĩaka 50 kũgereire kũrĩ niĩ na ti kwĩgathĩrĩria, itũra rĩothe rĩrakorwo rĩna secondary school. Kũrakorwo atĩ bara cia rami ta kilomita 200 nĩcithiĩte hĩndĩ ĩno. Rĩu mũtongoria wa bũrũri rĩ, arms ciake nyingĩ nĩ ithuĩ na kaunti. Kaunti ĩnengeragwo ta gwitũ bilioni 8 9, ĩkongania 4 5. Koguo mĩbutĩti wona yathiĩ kũrĩa yagĩa ndakarĩ, maremwo nĩ gũthiĩ rĩ, mambagĩrĩria makanegenia thirikari ya Uhuru, magacoka makanegenia Kĩgo, makariganĩrwo kwĩ MCA na nĩ kũrĩ gavana wathurĩtwo. Maũndũ maya ngwenda gũkwĩra nĩ ũũ, environment ĩrĩa twĩ nayo, thirikari itũ to nĩyo ĩ gĩtĩ-inĩ, ĩ in labor pain, kĩrĩa kĩega nĩ kĩrĩa gũciara. Na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ona kũrĩ o mĩeri ĩngĩ itũ ĩna tũtano tũngĩruta wĩra, tondũ thirikari itũ nĩ transitional nginya gũkagĩa ĩngĩ. Nĩ ũndũ wa ũguo andũ a Central kĩndũ kĩmwe ngũmwĩra, tigai kũhenio nĩ arĩa maraimĩrĩte Tharaka Nithi, gĩai na roho no ithuĩ tũkahotana twaimĩra gũikia kura. Matikoragwo ngoro, tondũ nĩ moragĩtwo ngoro mũno. Mheshimiwa, take tukwĩre mũthenya ũmwe ũndũ ũrekĩkire mũthenya wa ira. Nĩ tũretire mũmemereki ũmwe Ndĩrathikĩrĩria. wa redio itũ ya Muga FM, na tũramũria tondũ tuonire mwena wa mũng'ethanĩro wa kũngũĩrwo rĩ, kaunti icio igĩrĩ nĩkĩ kĩrathire na mbere? Nĩ tondũ rĩrĩ, Eke ngwĩre ũrĩa aratwĩrire. Araugire atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ, thĩinĩ wa Meru na Tharaka Nithi gũtirĩ project Jubilee yĩkĩte. Ndĩrauga ũhoro wa mũmemerekia wa Muga, nĩ ũngĩnjĩra thiĩ Tharaka Nithi kana Meru, ndiũĩ ũrĩa gũthiagwo. Maramanti, Niĩ ndiũĩ kũrĩa gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Maramanti. No ũcio acereire kuo. Ya bilioni. Rĩu rĩ, reke rĩu tũke kũrĩ ndagĩtarĩ. Rĩu ndagĩtarĩ rĩ, nĩ tũgũkũhe mweke. Rĩu ndagĩtarĩ rĩ, a mheshimiwa Kĩgo rĩ, he kaũndũ menako ga kwaga gwĩtĩkĩra atĩ kwĩ mahĩtia, nĩguo mheshimiwa, nĩguo Michael Njenga tũroiga atĩ 2013 andũ 400,000 ma kĩndũ makaga kumĩra, andũ 253,000 maikire mwena wa mũng'ethanĩro, na kwa mheshimiwa Wanjiru Wachage 10,000 maikĩirie opposition, kwa mheshimiwa Kĩgo maikire 61,000. 61,000. 61,000 gwitũ Nyĩrĩ kĩndũ 5,000. Ũrenda kũnjĩra acio no ndũrĩrĩ iria ingĩ? Ndagĩtarĩ. Reke njuge atĩrĩrĩ, Andũ arĩa marutaga kũu. Niĩ ndirĩ mũteti, na ndĩ ndagĩtarĩ, na clients akwa nĩ aikia kura arĩa mokaga marĩ arwaru. Ũrĩa kũrathiĩ rĩ, niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ na gwitũ njugire nĩ Mũrang'a na Watĩri kana? Ĩ, Mũrang'a, kũndũ gwĩtagwo Kĩharũ kwa MP wĩtagwo Kang'ata. Na nĩ njarangĩtie na andũ. Maroiga atĩa? Andũ marauga atĩrĩrĩ, especially andũ aya anini, tondũ rĩu harĩa tũkinyĩte nĩ ũndũ wa information technology rĩ, rĩu ti rĩrĩa andũ mahenagio atĩ makahenio ũũ nĩguo kũrathiĩ na ũũ nĩguo kũrathiĩ. Ũrĩa ũrabatara no kũingĩra thimũ-inĩ. Ta rĩu onokorwo nĩ ta ũhoro ũyũ wa mĩgomo rĩ, tũtige kũrora ũhoro wa national government. Ta rĩu njũrie my brother here, ndĩmũrie atĩrĩrĩ, kwanyu rĩ, kwĩna mĩgomo igana? Nginya mũgomo ũyũ wa ndagĩtarĩ ũtanjĩtie rĩ, kwarĩ na mũgomo ũngĩ kwa maitũ witũ rĩ, kwarĩ na mũgomo nĩguo harĩ mĩaka ĩyo 3 ĩrĩ ho rĩ, gũkoretwo kwĩna mĩgomo 43 out of 47 counties. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, matikoragwo makĩũria atĩ mongererwo mĩcara, makoragwo makĩra andũ marute wĩra ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũruta. Ta rĩu niĩ ndutaga wĩra Nairobi County, kwĩ hĩndĩ ndathire mĩeri 6 Ũtarĩ mũrĩhe? Itarĩ mũrĩhe, tũgĩthiĩ mũgomo. Na ndũkĩrĩ mũtongu. Tũgĩthiĩ Ũngĩikara mũgomo. mĩeri 6 ũtarĩ mũrĩhe. Ehe, ndagĩtarĩ nĩ kũrĩhwo marĩhagwo ũru no ti athĩni. Njuge atĩrĩrĩ, njuge atĩrĩrĩ, njuge atĩrĩrĩ, njuge atĩrĩrĩ, okorwo nĩ ta rĩrĩa counties icio, okorwo nĩ cia central rĩ, ũmenye governors na MPs na MCAs makĩruta wĩra wao, they represent the head of state. Na nĩkĩo igua nginya research ĩno ĩgĩkwo, andũ maroria bũrũri ũrathiĩ ũrĩa ũrathiĩ, na gũtirĩ hĩndĩ bũrũri as Kenya ĩngĩthiĩ wega angĩkorwo wodi yanyu ndĩrathiĩ wega, angĩkorwo MP wanyu ndararuta wĩra wega, na angĩkorwo governor ndararuta wĩra wega. Rĩu rĩrĩa mandagĩtarĩ okorwo nĩ ta Mũrang'a magũikara Mweri mũgima matarĩ kana mĩeri 3 matarĩhĩtwo rĩ, wĩiguage mandagĩtarĩ marapostwo kũu okorwo nĩ kũndũ ta Bomet, magapostwo kũu no tondũ matiaragia gĩkarenjini magacokio na thutha. Really, andũ acio othe mara represent thirikari, na nĩkĩo kũigua okorwo nĩ survey ici cirekwo andũ marauga gũtirathiĩ wega. Koguo nĩ wa-agree na survey. Njuge atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ ũrathiĩ na njĩre politicians matige kwĩhenia. Niĩ ndĩraria ũguo ti ta nĩ kĩũmbe, no kũringana na ũrĩa njiguĩte, especially among the young people, andũ matirĩ na motivation ya gũgathiĩ gũthurana, and the motivation may not be no ĩkorwo ĩtarehetwo nĩ ũndũ wa president kana no representation ya thirikari ya Uhuru gũkũ thĩ kũrĩ andũ maramũ let down, from the governors to the MPs to the, tondũ ta rĩu rĩ, gũtirĩ hĩndĩ okorwo nĩ ta mũgomo ũyũ wa mandagĩtarĩ mũngiuga atĩ nĩ mũgomo wa tribal, tondũ wa rĩrĩ, Mũrang'a rĩrĩa marathiĩ kũgoma rĩ, na marathiĩ kũgoma menyiki rĩ, nĩ tribe ĩrĩkũ ĩroka? Nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ, okorwo nĩ ta promotions rĩ, ũgakora mũndũ nĩ consultant athomete more than 12 years nĩgetha angĩgakinya consultant bado, na nĩ wĩra wa karani gwĩka promotion, ũgakora bado arĩ o job group ya intern. Rĩu rĩ, seriously, mũndũ ta ũcio rĩ, nĩakuga bũrũri nĩ ũrathiĩ wega? Koguo andũ othe nĩ makaumĩra kana matikoimĩra? Rĩu ũrĩa ndĩrona ũrĩa kũrathiĩ rĩ, unless something drastic happens, gũtirĩ na motivation, especially ya andũ ethĩ, tondũ okorwo nĩ ta ciĩranĩro rĩ, na no ũthome haha kaũndũ thirikari ĩno itũ ya Jubilee yatwĩrire. This was in 2013, February mweri 3, 2013, during the launch of the Jubilee coalition. Ũũ nĩguo augire: "We are committed to growing our economy by double digits, create 1 million jobs annually, create a 24-hour economy. Doctors and healthcare workers will be properly paid. No woman will pay for maternity care. No Kenyans will travel abroad for medical treatment. Our teachers will be paid." Okay? Paid. "Our policemen will live in modern housing. Strikes will end with the Kibaki government na yule jamaa wa vitendawili. We will pay workers because they are the backbone of our nation. We will sign a contract with the Kenyan people to transform and secure prosperity for all Kenyans. In 5 years, we will come back." Yote mwaka wa kana wa gatano. "In 5 years, we will come back to Kenyans to judge us on the basis of our performance and not vitendawili. There will be no politician in Jubilee government, but Kenyans of integrity who will digitally transform Kenya. Sisi ni kusema na kutenda." Even without talking much, nĩ maugire tũmarore after 5 years. Tuge atĩrĩrĩ, age net yakwa We rĩ, tondũ we ũngiuga nĩ mahingĩtie kana matihingĩtie? Kijuge atĩrĩrĩ, I cannot blame the national government entirely, nĩguo ndĩrauga. Koguo nĩ nginya kaunti. All the leaders, na nĩ ngũkwĩra one thing for a fact, most of the leaders we have right now, ndikuona andũ arĩa magũcoka, because they've totally failed us, yeah? And they're even making the head of state to look bad. Koguo ndagĩtarĩ Kenya njuge, Kenya njuge. Atĩrĩrĩ, atĩ mheshimiwa na mama county aya nĩo Matige kwĩhenia. Aya nĩo marafail. Matige Na nĩkĩo kwĩhenia. ndĩrenda kũmũcoke hau no nyambĩrĩirie ndauga atĩrĩrĩ, mũmenye twĩna gatiba kerũ, na gatiba karĩa gokire na atongoria atandatũ, na twamenyerete president na MP na kanjũra marĩ atatũ, na kwarĩ kũhũthũ mũno hĩndĩ ĩyo. Kahinda-inĩ gaka, ongorwo nĩ president kana thirikari nene nĩragaya mbeca nyingĩ mũno iria iratwarwo matũra-inĩ direct, na kuo nĩ hĩndĩ ona thirikari ĩgũkorwo ĩkĩiguĩka impact. Nĩkĩo njũririe atĩrĩrĩ, reke tũtue ciira ũyũ wega, thirikari ya Uhuru nĩ ĩrutĩte wĩra kana ndĩrutĩte wĩra? Tondũ arĩa magaikia kura ona kumĩra mũno rĩ, andũ aingĩ mathiaga gũikia kura nĩ tondũ wa president, magacoka andũ aya angĩ magoka. No ũmenye atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũkuga andũ matikaumĩra gũikia kura rĩ, kwaga gũikia kura nĩ wathura mũtongoria ũcio ũngĩ ũtangĩkĩenda, tondũ waga gũikia kura nĩ weyuma na ngiri yaku. Take mheshimiwa tukwĩre kaũndũ, Michael Njenga, tũrekire ũthuthuria, andũ ethĩ maroiga atĩrĩrĩ, mationete thirikari, matimĩiguĩte. Matimĩiguĩte. Matiramaka. Icoke reke mage kũmaka. No kwenda kuga atĩrĩrĩ, reke nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ, reke nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ, ta rĩu no ngwe for example na Joe, ona ke Joe ndige ingĩcoka Mũrang'a, nĩ twaria ũhoro wa ũrĩa tũgĩte maũndũ maingĩ haha mũno, ũhoro wa free maternity wĩkuo. Ũhoro wa nyũmba cia borithi ciĩkuo, and for the first time borithi nĩ mararĩhwo insurance. Yes. Gũtarĩ kwa happen thirikari ĩngĩ ona ĩrĩkũ. Okorwo nĩ maũndũ maingĩ haha wagweta maingĩ rĩ, ingĩtua kwĩhe marks itekwĩyenda rĩ, Harĩ maũndũ macio mũngĩhe ingĩhe cigana? 60. Ndakwĩra ingĩhe Ingĩheana 60. 70%. Ingĩhe 60. Ndauga ndikwĩra. Maũndũ macio Ndagĩtarĩ ndagĩtarĩ kĩrĩa areka, ndagĩtarĩ ararora siasa ta ũrĩa from a medic perspective, atĩ lens iria arekĩra rĩ. Reke tũtetere ndagĩtarĩ hau. Njuge atĩrĩrĩ, wa mbere no nginyagia ũmenye ndĩritũ rĩ, bũrũri ũyũ ũgĩkinya 9th of August nĩ gũgakorwo kwĩna president, nĩ gũgakorwo kwĩna senators, nĩ gũgakorwo kwĩna MCAs na nĩ gũgakorwo kwĩna members of parliament. Koguo andũ no magathiĩ gũthurana. Wa kerĩ rĩ, on niĩ ona thome wĩna degree ya university, ũngĩrora transcript ya mũndũ ona ena B, nĩ akoragwo na indo iria rĩngĩ agĩte D, no nona performance yake toguo mheshimiwa aiga atĩrĩrĩ nĩ 60%, no ti kuga atĩrĩrĩ every unit ya university atĩ no nginyagia ũgĩe na B nĩgetha ũkorwo na mean grade ya B. No korwo he kũrĩa thirikari ĩhĩtĩtie, ĩna D kũndũ kũmwe, ĩna E kũndũ kũmwe, ĩna A. Rĩu mean grade Tayanyu ya kaunti ũngĩmĩhe ite ya county? Ĩ tondũ rĩrĩ gwĩcira ũyũ ũroka national government na nginya ya kaunti ũroka kwanyu Naikuru. Twĩ ya county. Ta ya kwanyu Naikuru. Ya county itegũthiĩ specific ya county. Out of 10. Out of 10 no ndĩmĩhe 7. Niĩ nani he kĩndũ kĩmwe mama kaunti ngwenda. Nĩngwenda Number kũrĩkia. one, ũhoro icio ciĩranĩro twerwo haha rĩ, ciĩranĩro iria twerirwo haha ona no tũciririkane. Ũndũ wa mbere nĩ twerirwo nĩ gũkaga SGR, na SGR ĩyo nĩ reri ĩrĩa ĩgatũteithia to bring down the cost of the economy of production harĩ bũrũri witũ. No kareka Reke twarie gakũmakĩra ma. tondũ rĩrĩ Reke rĩu twarie mũndũ wĩ ma. gwaku kang'oo rĩ, SGR rĩ. Agateithĩka mũno. Reke njuge. Ona nĩaramenya rĩ. Thikĩrĩria, thikĩrĩria, niĩ nyendagia macani na kahũa gatwaragwo Mombatha na rori ciĩ goro mũno, gathiĩ gacikwo hau. Rĩu ndĩtwara na SGR. Nĩwona rĩu we macani we ndũrahũthĩra SGR. Amũthikĩria, macani the same. Njoke ngwĩre atĩrĩrĩ, mũndũ wĩ Naivasha angĩkenda gũthiĩ kwendia thamaki yake Nairobi, nĩ ĩgakinya at a cheaper price. Ũcio nĩ ũndũ twĩkĩte ũtekirwo nĩ thirikari ĩngĩ ya mũndũ mũirũ. TTI, Technical Training Institute, nĩ ũndũ wa anake aitũ kwaga wĩra na economy ĩno itũ no ngĩgĩe na andũ arĩa marutaga wĩra. Tũthondekete 140 TTIs plus iria ciarĩ kuo in the last 5 years. Nĩ twaria ũhoro wa 10,000 kilometers cia barabara. Reke itugage kwaria ma tianyuĩte. Kana nĩ ĩrĩkũ? All low volume sale. Ũmũthĩ tũraria harĩa twatigirwo nĩ President Kibaki, bypass ici na kĩ na kũu gwitũ ndĩragwĩta na gwa Sabina na kũrĩa kũngĩ ona kũu mũgwĩta Tharaka Nithi, kwĩ barabara ĩmwe ndagĩrĩire niĩ ngĩrigwo kana ndĩ thĩ ĩno ĩtagwo ya gũthiĩ kũndũ ĩtagwo Maramati kwa Mbũri Mũirũ, na ngwĩre bara ĩyo is ongoing. Ngaiga 10,000 kilometer we have started, no bara ndĩngĩgĩa kwa overnight. Ũndũ ũngĩ mũgwetete na mũkaria haha rĩ, nĩ twaigĩte atĩ tũgatigĩra andũ aitũ nĩ matiga kuonana tũragai, thitima nĩ igoka, nĩ ciũkĩte, free primary education na capitalization, capitation ya secondary education, na tũna mũnene wa gĩthomo increasete progressively kuma harĩa Kibaki atũtigire. Security, rĩu tũtihũragwo ngĩta tũkinũka ũrĩa tũrahũragwo, CCTV over this No nĩ country. tũkũria tuga Baringo ũrĩa kũrathiĩ. Maĩ, thikĩrĩria, by the way, maĩ, na ũhoro wa Baringo. Ndĩrenda twarie ũhoro wa maĩ. Ũmũthĩ tũraria rĩ, thutha though bad siasa ciĩkuo rĩ, gwakwa Gatũndũ North kwĩ project ĩtagwo ya Karemenu 2 ĩrasainwo the other day, tũramĩsainire the other day. That project ĩkũhe andũ a Gatũndũ North 30, about 30 40% ya maĩ ma kũnyua na kũrĩma, icoke he andũ a Nairobi. Water is life. Nĩ tume hau devolution ĩno tũmĩte tita akorwo gũkũ rĩ, no mĩtuĩte ya reality kamuraga kũmĩkĩra mathabu-inĩ nĩkĩ atĩ ũmũthĩ nĩ kũrĩ mũndũ wĩkĩte devolution a reality? Nĩtume hau, nĩtume hau, nĩtume hau. Angĩkorwo ũmũthĩ thayũ wa Kenya ũhei mbei, tuge Kenya kwĩna thayũ ũtarĩ wonekana, atĩ ũmũthĩ ndũngĩigua mũnjaruo ĩroa na mũgĩkũyũ kana mũkarenjini mũtiraũhe mbei. Kĩndũ kĩngĩ kĩmwe kĩnene ngwenda kũmwĩra, ona accommodation iria twĩ nacio cio, kĩrĩa nguga nĩ atĩrĩrĩ, niĩ hakwa rĩ, nĩ tondũ tũraga mai mũtĩagwo maheo rĩ, na andũ aitũ merwo ma nĩ tũgeretie, tondũ tũrĩ a mĩaka 3 tũtikinyĩtie na Mũratũ compare na thirikari cia mĩaka 10, cia mĩaka 20, tondũ thirikari ya Kibaki yarĩ ya mĩaka 10. Mũratũ compare na thirikari ya gatiba njerũ, na nĩ kwarĩ thirikari yarĩ gatiba ngũrũ. Reke tuĩke realistic. Mũratũ compare na thirikari, no kĩrĩa nguga atĩrĩrĩ, harĩ niĩ gĩcunjĩ kĩa 70% nĩyo score ya Jubilee Plus, na mũkaimĩra gũikia kura. Nĩngwamba gũtigĩrĩra tondũ wa rĩrĩ, tũcoke tũgĩũka kwarĩrĩria ũhoro ũyũ tũrarĩrĩria haha rĩ, ithuĩ ti kuoya tũroya mawoni maitũ, nĩ gũthiĩ tũrathiĩ nja tũkaria na arĩa makamũikĩria kura inyuĩ, tũkaria nao o nĩo marauga ũrĩa kũrathiĩ. I agree. Na rĩu rĩ, I agree. No rĩrĩ, Peter na Michael, baba etagwo Peter Njenga. Michael, baba witũ reke ngĩkwĩre tondũ kĩrĩ Njenga. Ona marami maya, thitima, mathibitarĩ, mathukuru, tũrakĩra yuthi tondũ nĩo maraciara mathomithie na meke atĩa. Yuthi merwo atĩrĩrĩ, marĩa marekwo nĩ mao tondũ nĩo stakeholder nene ya bũrũri. Nĩngwenda kuongerera kaũndũ kamwe mheshimiwa, nĩguo tũrĩkie ũhoro wa witũ na thirikari. Nyambe njuge atĩrĩrĩ, he maũndũ maingĩ mũno thirikari itũ ĩkĩte, na mamwe tondũ tũtikoragwo tũkĩanĩrĩra mũno, na hau nĩ handũ hamwe tũbĩrĩte ta thirikari, tũtihotete gũkorwo tũkiuga maũndũ mega marĩa twĩkĩte. Thirikari itũ ũhoro wa kuga maũndũ marĩa ĩkĩte rĩ, nĩ tũkoretwo hau tũkĩgwa mũno, na hau twĩtĩkĩre hihi Akenya no mage kũmenya maũndũ marĩa twĩkĩirwo tondũ tũtikoretwo tũkĩmagweta mũno. Twaugire atĩrĩ, atĩ andũ mone to nginya kwĩragwo wa maitho tu wa rũthiomi. Tũkĩaga gũ spend a lot of time na thirikari no gwĩka PR, tũkĩamba kũruta wĩra, na hau nĩ kaũndũ kamwe twĩkĩte. Wa kerĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũrauga ũhoro wa youth rĩ, ta rĩu gwitũ Mũrang'a rĩ, twĩna kũndũ gwĩtwo Kandara na Kĩgumo. Ũhoro wa NYS project yoka, he youth arĩa maheirwo mawĩra, na nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ makoretwo magĩcĩvĩrwo mbeca nyingĩ mũno. Hena atumia mambĩrĩirie Huduma Kitchen. Koguo rĩrĩa tũrauga atĩ youth ndũrĩ ũndũ yonete rĩ, harĩ ona maũndũ mekĩtwo. No harĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kaũntĩ ya Mũrang'a rĩ, twĩna constituency 7 ciambĩrĩirio na ici na 2, mwaka ũngĩ rĩ, tũroll out ingĩ 2. Thabarĩ nene yambagia na ikinya rĩrĩ rĩmwe. Ũndũ ũrĩa tũkwenda kwĩra andũ aitũ nĩ atĩrĩrĩ, ithuothe tũrĩ andũ na gũtirĩ mũndũ mwega, na gũtirĩ mũndũ ũngĩka kaũndũ 100%. Ona we wĩ ndagĩtarĩ no tũrakũruta mahĩtia, ona we ndagĩtarĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkũmemerekia rĩ, gũtirĩ mũndũ ũkũheaga igana kwa kwa igana. Ona arĩa maratwĩrorera haha rĩ, no maratũruta mahĩtia, makona ũcio nĩ anora mũno, ũcio nĩ ahĩnja mũno na kĩ, no tukarora atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mekĩkĩte nĩ marĩkũ mega. Andũ aitũ ngwenda kũmera o kaũndũ kamwe, tũtikahenio nĩ ũrĩa opposition ĩkĩte. Opposition ĩtwendeirie guoya, opposition ĩtũhenetie thirikari ndĩ ũndũ ĩkĩte, tũgakĩamũkĩria rwĩmbo kwĩragwo kaũndũ gatarĩ ka ma rĩ, kangĩcokerwo maita maingĩ rĩ, kahanaga tarĩ kama. Ndĩmũhoya ona inyuĩ andũ a mohoro na andũ arĩa mamemerekagia, rekei tũtige kuga mũno andũ marauga matikaumĩra, andũ marauga matigeka atĩa, nginya mũndũ ũraugĩte nĩ akaumĩra rĩ, one haiya karĩ nĩ ngaumĩra ndĩgũika. Reke tũ encourage andũ aitũ atĩrĩrĩ, ũndũ wa mbere, the first fact, he bata tondũ ĩno nĩ ti maũndũ maroririo hana nĩ maũndũ mwarehe, he bata kumĩra na gũikia kura. Kwa kuga ndũkaumĩra rĩ, ũcio nĩ ũrimũ, tondũ ndũgakorwo ũgĩthura mũndũ ũrĩa ũngĩenda. Wa kerĩ, thirikari ya Jubilee rĩ, nĩ thirikari ya mĩaka 4. Ona niĩ ndĩ mũtumia, kana gakwa rĩ, gakwa kena mĩaka 2.5 rĩu, karĩa ndaciarire ndingĩ expect gũkagĩa gacoke gateng'ere, no nginya kana gaka gakurume, no nginya kana gaka kambĩrĩrie kwaria kiugo kĩmwe kĩmwe, gakinyie mĩaka 4 rĩ, nĩguo gegũtamũka ciugo ciothe. Nĩkĩ tũrenda gũtuĩka atĩrĩrĩ, tũtuĩkĩte thirikari tũtuĩkĩte rĩrĩ, na haha nĩguo gũcokeria ũhoro wa mĩgomo tũcoke harĩa tuma, tũtuĩkĩte andũ a rĩrĩ a instant, andũ a microwave. Tũrenda tũthiĩ tũkagũra cabaci ĩ nduge, tũkamĩikia microwave-inĩ, gũtirĩ hĩndĩ ya gũkanda, gũtirĩ hĩndĩ ya kũiga mũtu ũhore, tũrenda kaũndũ gothe ka naihenya, ka naihenya, ka naihenya. Tuge atĩrĩ, kĩrĩa gĩũkaga naihenya gĩthiraga naihenya. Na ũndũ wothe nĩ ũrĩ ngarama. Ona thirikari njega kwĩragwo thahabu njega ĩgeragio na mwaki. Gũtirĩ kaũndũ kangĩũka ciũragwo cia kuona na ihenya, cithiraga ona rua. Twĩtĩkĩrie thirikari itũ ĩrute wĩra. Ndĩmwĩrire atĩrĩ, tũkĩambĩrĩria twĩna magavana, twĩna thirikari nini itarĩ ho 47 iria iratũma ta gwitũ Mũrang'a rĩ, marĩgĩtarĩ rĩrĩa maragoma rĩ, maragoma makauga atĩrĩ, thirikari ya gwitũ kaunti rĩ, nĩ ĩmatinagia marũni No na ĩkamatinia, ndĩtwaraga bengi. ĩkamatinia ongorwo nĩ payslip-inĩ, maũndũ marĩa mangĩ mao no nginya NHIF na kĩrĩa kĩngĩ, no ndĩratwara bengi, Ndĩraingĩra bengi. ndĩraingĩra. Koguo haha rĩ, nĩ Uhuru ĩ kana nĩ county government? Koguo reke tuge atĩrĩ, reke mũndũ akue mũrigo wake, tũtige kũ generalize atĩ thirikari ndĩkĩte. Na njĩre andũ aitũ arĩa mararutĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta wĩra, umai maobici. Nĩ ndĩrakenire mũno hĩndĩ ya voter registration, nĩ ihinda rĩa mbere ndĩritũ gũkwĩra ũguo na nguga ũguo nyanĩrĩire, tũramenyire thirikari itũ nginya andũ arĩa yandĩkĩte, kwĩna andũ aingĩ mũno me thĩinĩ ma PSs ona ma CSs na nginya kwao gĩcagi matiũĩkaine, na acio nĩo magĩrĩirwo gũkorwo makiuma magĩtwara project ya thirikari thĩinĩ wa gĩcagi. Twagĩire na thirikari ya rĩrĩ, tũkiuga atĩ ateti matigatuĩke ministers, na that was first mistake, na tũgĩcoka bunge kaũndũ kamwe karĩa tũngĩcenjia nĩ atĩ nĩ wega ateti matuĩke ministers, tondũ ministers nĩ moĩ kwĩra andũ ũrĩa thirikari ĩreka na nĩ moĩ kũmarket. No aya twarehire Wauga wateti athomi rĩ, yamemerekia. Ona mamemerekia no wega, no reke ngwĩre tondũ andũ amwe nĩ ũrĩa gũthiaga, ũnjĩtĩkĩrie tu ndĩkie hau. Twagire andũ mandĩkwo, andũ athomi metagwo ma technocrats, megũka magĩikara obici, wĩra wao nĩ gũcaina maratathi na gũikara ũguo. Ona Uhuru akiumagara rĩngĩ hĩndĩ njĩrĩga kũria atĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga athiĩ gwaika araria na maminista? Maminista matangĩrũgama marie politics kana mere andũ ũrĩa kũrathiĩ. Maminista megũka marũgame marie na maratathi na mathomaga tũnyamũ mandĩkĩirwo. Ona mũndũ kaũndũ kamwandĩkĩirwo ndĩ mwĩke na mahĩtia, ona ndangĩmenya tondũ andĩkĩirwo na interrogate kaũndũ kau. No niĩ rĩ, Uhuru akiuga reke athiĩ na Wanjiru wa Chege, reke athiĩ na Kĩgo wa Njenga, akarũgama akĩra andũ. Agĩthiĩ na tuta. Ana karakenja tuta. Ona reke akue Na ndagĩtarĩ. Tondũ ona ũguo twĩkĩte rĩ, information itũ, reke Nderitu agĩtagwo hĩndĩ ĩrĩa Uhuru araumagara, acoka hwaĩ-inĩ rĩ, Inoro-inĩ nĩ kwĩra andũ atĩrĩ, na ndatinda ũmũthĩ na mũtongoria wa bũrũri Nyĩrĩ na maũndũ mekũhanaga ũũ nona nona. Tũronire mũtongoria witũ wa bũrũri agĩthiĩ akinya kũndũ rĩ, wananchi nĩo maramwĩra atĩrĩrĩ, ĩhĩ gũtirĩ na ndemu, anga ũhoro wa thoko ya Karatina, kaĩ mũjumbe wa kũu rĩ, kaĩ andũ arĩa me thirikari-inĩ rĩ matamenya ũhoro magĩte gũbanga president nĩkĩ? Tũtigakuithie president, tũtigakuithie president. Atirĩrĩ, na nĩ gũtira tũtigĩtie ndagĩka 10 tũrĩkie tabarĩra ĩno ya Kĩmũrĩ, na tũkĩanjia gũtiriha rĩ, andũ aya ateti arĩa meho rĩ, Atongoria. Atongoria, kĩrĩke tũmwĩte atongoria. Atongoria. Na nĩ tũrĩũria Michael kana rĩrĩ nĩ no nginya atĩ mũteti nĩ mũtongoria? No nginya, no niĩ ndĩ mũtongoria. Haya. Koguo ndũrĩ mũteti? Ndĩ mũtongoria. Andũ aya rĩ, marauga atĩrĩrĩ, atĩ cabaci nĩ ĩhĩte mwena ũmwe, marekwo ĩgarũrwo mwena ũyũ ũngĩ. Ĩni. Yeah? Ĩni. We ũkĩrora rĩ, cabaci ĩno tũmĩteng'ũre kana Reke ĩgĩrĩre? njoke. Reke nĩ ndoria. Reki na njuge njugire niĩ ndirĩ mũteti, na just for the records, I'm a supporter of this government. And you will vote okay for this Now government? the thing is, Nĩ wone ũka vote. ateti ũrĩa mendaga rĩ, tarĩu ingĩoya karamu gaka igũrũ ũguo Nĩ rĩ, ũka vote. Thikĩrĩria, mũteti angĩoya karamu gaka igũrũ ũguo rĩ, ere andũ gĩkĩ nĩ gĩciko, endaga andũ acio mauge nĩ gĩci To nginya. nĩ gĩciko. Na ithuothe nĩ tũrona gĩkĩ nĩ kĩ? Nĩ Nĩ karamu. Karamu wanyita. So ũrĩa tũrauga nĩ rĩrĩ, we are not against the government. Ũrĩa tũrauga, as common citizens of this nation, there are areas that the government has done well, there are others that they have done extremely poorly, okay? And one of the kĩrĩa one of the areas mekĩte ũru mũno nĩ ũhoro wa labor relations. Na these people arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari, they are opinion leaders in wherever they are. Rĩu niĩ gwitũ rĩ, I'm an opinion leader in gĩcagi gitũ, wanyita? So ũrĩa tũrauga nĩ rĩrĩ, metĩkĩre kwĩrwo harĩa mekĩte ũru na metĩkĩre kũgarũrĩra, ti hĩndĩ ciothe gũtindaga makĩhenia, tondũ arĩrĩ twagĩa gũgoka after August haha mambie kuga narĩ korwo nĩ tuoĩ, na hĩndĩ ũrĩa tũramera rĩ, matiendaga kũigua. Koguo ũrĩa tũrauga nĩ rĩrĩ, nĩ tũtige kwĩhenia tafadhali, tondũ akenya, kũrĩ na akenya matarĩ akenu, but that does not mean atĩ we have an alternative government, tondũ ona opposition onao rĩ, marĩ ona mathĩna mao. So but that does not mean atĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kũũria thirikari itũ, ona angĩkorwo nĩ ya ũthamaki-inĩ witũ. It doesn't mean tũtiagĩrĩirwo nĩ kũ question harĩa marathiĩ ũru, na hau nĩho marahĩtia mũno kuga atĩrĩrĩ, maũndũ mothe nĩ mekĩte wega. Whereas on the ground Tũtirauga nĩ ũrakora mothe. ũrakora kwĩna maũndũ maingĩ mũno matekĩte wega. Tweheire 60. Tuta nĩ gũtiriha tũratiriha, tũgĩtiriha rĩ, thirikari ĩno nĩ yarĩrĩirio maingĩ, na no igua ũrĩa ndoria, cabaci nĩ ĩkĩhĩte mwena ũmwe, na andũ kwĩ marauga nĩ ĩteng'ũrwo ĩtanagarũrwo mwena ũcio ũngĩ, na kwĩ marauga nĩ ĩgarũrwo mwena ũcio ũngĩ tuone yahĩa rĩ, kana ĩkĩrĩ na baking powder kana kũhana atĩa. Ũkuga atĩa? Oho nĩ nguongerera, ona atongoria maroiga atĩrĩ, o ũrĩa mũthamaki ũguo oigua mheshimiwa aroiga atĩ aheo tamu ya kerĩ, atĩ ona watongoria nĩ tũgarũranaga mũno turnover yatongoria gĩkũyũ-inĩ, atĩ cabaci rĩ, ĩrekwo ĩhĩe mĩena yerĩ, atĩ ona ũmenyaga nĩ ĩrahĩire wagarũra mwena ũrĩa ũngĩ. Mwena ũyũ ũngĩ. Na ũgĩtũganagĩra karũgano karĩa kĩmwana gĩatunyirwo marigũ, gĩatunyirwo thamaki, gĩkiuga kaba gũcina, gũtigakorwo kwĩna andũ nao marauga atĩ tondũ ti ithuĩ onawe ĩno ti njega, koguo nayo ĩthũkio. Tuta. Harĩ kũrĩa nyumĩ kwa mami he mũndũ wetagwo Otieno Church. Otieno Church rĩ, arĩ kĩmwana rĩu gĩatũmwo kũgũra thamaki, gĩgĩũka gĩkĩgerera handũ harĩ mũtitũ, gĩgĩtunywo nĩ ihĩĩ iria ingĩ. Ihĩĩ ciorĩra mũtitũ rĩ, nake Otieno Church ũrĩa ekire rĩ, akiuga tondũ nĩ mworĩra mũtitũ-inĩ ũyũ rĩ, ũrĩa ngwĩka nĩ kũmundia mũtitũ mwaki nĩgetha mũkĩhĩre kũu. Kau nĩ karũgano ka kũrĩa gwitũ mera-inĩ. No rĩrĩ, cabaci ĩno rĩ, Ĩtanagarũrĩrwo mwena ũyũ ũngĩ rĩ, mũndũ akĩruga cabaci rĩ, nĩonaga nĩ ambaga kũrora kana nĩ hĩu agarũrĩire. Rĩu andũ matikoragwo nĩ ambaga kuoya na kĩrĩa Kamba gũceka kana nĩ ĩhĩire. Kana nĩ ĩhĩire, tondũ harĩa hena thĩna rĩu nĩ ũgarũrĩre cabaci angĩkorwo mwena ũyũ ũngĩ ti mũhĩu, kana uge nĩ ũrenda kũgarũrĩra cabaci na nginya mwaki nĩ ũhorire. He maũndũ marĩa mũndũ agĩrĩirwo kũrora. Wambe ũrore atĩrĩrĩ, ona ndagarũrĩra cabaci ĩno rĩ, tondũ cabaci ndĩhĩaga ĩyo nyene, no nginya hakorwo hena mwaki haha. Akorwo kwĩna mwaki na cabaci nĩ ũrona biũ ti njuru, tondũ ona rĩngĩ no ũgarũrĩre na nĩ njuru mwena ũyũ, koguo ona wagarũrĩra mwena ũyũ rĩ, ũgũkorwo ũkĩruta wĩra wa kũhũra maĩ na ndĩru, tondũ rĩu ona yahĩa mwena ũyũ ũngĩ rĩ, na mwena ũyũ ũngĩ nĩ njuru rĩ, kana ĩkorwo mwena ũyũ ũngĩ ti hĩu na ĩhĩe mwena ũyũ rĩ, ndũrĩmĩrĩa. Koguo he maũndũ marĩa andũ magĩrĩirwo kũrora na cabaci ĩno, matigokorwo na maũndũ merwo ĩhĩ cabaci nĩ ĩgarũrwo, nĩ ĩgarũrwo, cigarũranio nginya na iria njuru, no ta ũrĩa tondũ ndutura ikarũgio nginya na kĩrĩa na hũngũ. Na hũngũ, tondũ nĩ twerwo andũ nĩ meke atĩ. Koguo andũ nĩ memenyerere matigatwarithio na ihenya atĩ magarũrĩre cabaci, magarũrĩrie nginya iria njuru, magarũrĩrie nginya iria itarĩ hĩu. Nĩ makorwo atĩ makĩenda kũgarũra cabaci ĩno mena ũma atĩ mwena ũyũ ũngĩ nĩ mũhĩu na atĩ kwĩna mwaki mũiganĩru ũrĩa ũgũtũma mwena ũyũ ũngĩ. Mheshimiwa Kivu. Ah, nĩ kwarĩ wa Kabuku na ũngĩ karĩ kogĩ mũno na wakahe karũgano tweragwo tũrĩ anini, makĩrana nĩ tũkahũre atumia aitũ. Wa Kabuku waithiĩ agĩetha ndarama, nake ũrĩa ũngĩ agĩthiĩ kũhũra mũka. Warũhiti akĩũraga mũka, wa Kabuku akĩiga mũka nĩ kũhũra ndarama. Thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ he kĩndũ tũcindĩtwo mũno nĩ mũng'ethanĩro, and that one I agree. Number one, propaganda na kũraria na kũhũthia. Two, kũremwo nĩ kwĩyendia, na kwĩyendia nĩ tũkwĩyendia tondũ tũkwambĩrĩria siasa. Number three, gwĩtĩkĩra maheni. Ndĩri tũthiĩ ũkĩmenyaga ũũ, mũngĩtũngana na maheni me njaga, ndũngĩona njaga ya maheni, no ũngĩtũngana na maheni me njaga nĩ ũkuona njaga yamo, no ũngĩtũngana na ma ĩ njaga ndũngĩona njaga yayo. Nĩkĩ gĩtũmi gĩatũma ngwĩre ũguo? Wero waigua mũndũ ũthiĩte mathiko ma maheni, yes, ya mũndũ oragwo nĩ gũtunyana rĩ, nĩ ndakoragwo e maheni agathiĩ agathikwo. Ũrĩa waigua mũndũ ũthiĩte gũthikama atĩ tondũ nĩ wahunjia, nĩ weka atĩa, nĩ weka wega, ma ona ĩ njaga ndĩonagwo, ona ĩ njaga ndĩonagwo njaga. No maheni ona ũngĩmaka lipstick, wĩkĩre bell bottom, maheni no maheni. Ona thutha wa thikũ 3 kure lipstick ĩitĩke, bell bottom icio ĩiyũge. Ũndũ ũyũ ũngĩ ngũkwĩra, nĩ tũgeretie mũno Ũgĩtiriha. maũndũ ma ũthii wa na mbere, maũndũ ma kũ accommodate everybody na maũndũ ma gwĩkĩra andũ othe, inclusiveness. Tondũ ma nĩ atĩ Kenya, we are a big community of many tribes. No ngwĩre atĩrĩrĩ, 10,000 kilomita iria iteng'eragwo nĩ Kalenjin aitũ rĩ, ithuĩ tũmakaga ũi ũrĩa me gatagatĩ, ũi acokire mũico ĩ, no twakinya harĩa mũico-inĩ tuonaga andũ aitũ magĩ sprint. Thirikari ya Uhuru no nginya tũngĩrathire gũkũ gatagatĩ-inĩ, ũgathiĩ mũico kidogo nĩgetha aya angĩ nao. Hĩndĩ ĩyo- Na ngwĩre ũũ, Hĩndĩ ĩyo- angorwo nĩ mũkwenda gũteithĩka, Hĩndĩ ĩyo reke NYS ngwĩre, ĩrarĩha. angorwo nĩ mũkwenda gũteithĩka, ũndũ nĩ ũũ, Hĩndĩ ĩyo gũtuĩke NYS ĩrarĩha ihenya-inĩ rĩu. Atĩrĩrĩ, ona ũngĩteng'era nĩ ũhĩngagwo, na wahĩngwo ũgokĩra ũgathiĩ na mbere. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mekuo waihũra, tondũ ndamenya ndĩna ndagĩka nini, nĩ atĩ wega nĩ kũhutia karũrigi nĩ tiguo mũngĩathire na mwaki wa rugarĩ wa siasa atĩ Kĩbakĩ nĩ kĩguoya na ikaraga rũgiri-inĩ rĩ, mũmũingate ũrĩa tũingatagwo rĩmwe rĩ, mũtingĩragire president. Mũngĩrathire na mbere kũingata Uhuru wa Kenyatta harĩa atĩ tondũ ona nginya nĩ arendwo hĩgi agathitwo rĩ, gũtingĩrĩ na president. Mathaa maitũ. Ũhoro ũcio wa kũgarũra cabaci maita maingĩ rĩ, ti mwega harĩ bũrũri. Kei cabaci ya Uhuru ĩhĩe, kũrĩa gũtarĩ gwĩka nĩ gũgwĩkwo hena kahinda, na harĩa twĩtĩtie twoherwo umĩra ikwa ũingĩ muoe kura no iroywo na mũitĩrie Uhuru tondũ Reke bũrũri ũyũ tũrĩkĩrie ũkwenda. hau. Thank you. Reke tũrĩkĩrie hau. Reke tũrĩkĩrie hau. Njama ya rũrĩrĩ agatũgũco nĩ nyuma njũrie mheshimiwa atĩrĩrĩ, o tũgĩtirihaga rĩrĩa ũronire na gũkũ Dagoretti gũgĩikanĩrio mahiga rĩ, nĩ mũraconokire mũrĩ a kĩama kĩu? Mũno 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 mũno. Koguo nginya nĩ ũraconokire. Ona ngũkũria atĩrĩrĩ, nĩ tũkũgarũra ĩ, tũgarũre naũ? Haya. Tũrore ũrĩa tũragarũra nao. Mheshimiwa. Ũndũ wa mbere ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, cabaci nĩ wega ĩgarũrwo, nona ona ĩngĩkorwo mwaki nĩ mũnini. Nĩ ĩkoragwo ĩringĩkĩte, ũkaringithia mwaki ũgatuĩka mwena ũyũ ũngĩ, na no ũgarũre wa gatatũ, na nĩguo cabaci ĩrĩa. Cabaci ongorwo nĩ waruga cabaci rĩ, ĩngĩringwo nĩ kamwaki tu ĩnyitwo nĩ korugarĩ, no ũgarũre mwena ũyũ ũngĩ nĩguo rĩu ĩnyite mũtu, ĩnyitane rĩu ningĩ ũcoke. Ngũheana experience yakwa na njuge atĩrĩrĩ, ũrĩa ndaingĩrire mbunge, maũndũ marĩa ndoĩ rĩ timo njũĩ kahinda-inĩ gaka Nderitu. Ona mĩario yakwa rĩ, ona kũmenya ũrĩa thirikari ĩrutaga Nĩũthiĩte wĩra rĩ, agĩkindĩrĩkaga. nĩthiĩte ndĩ mũkindĩrĩku. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, kũngĩtuĩka andũ a Mũrang'a no macenjie maitũ wao marehe ũngĩ rĩ, angĩkamenya ningĩ ambĩrĩrie gũthoma harĩa ndĩ rĩ, megũkorwo matete ningĩ mĩaka ĩngĩ ĩna. Noguo nĩguo thirikari ya Uhuru ĩhana. Tũkoragwo na mahĩtia mamwe. Hĩndĩ ĩrĩa tũrerora mĩbira ĩno mĩnene ya Arsenal na andũ arĩa angĩ rĩ, tũkoragwo tũkĩhũra mũbira tũkauga ĩhĩ, nona nĩ angĩacenga hau, nĩ angĩingĩria hau, nĩ angĩkate. Andũ arĩa mahũraga mũbira menja rĩ, nĩo makoragwo makĩruta mahĩtia mũno. No ũngĩmwĩra aingĩre, no athiũrũke kĩharo kũu ndagĩka 90 na ndahutie mũbira ona hanini. Koguo tũtige gũtuĩka andũ a kũnjanji na ihenya. Ndauga atĩrĩrĩ, tũkinyĩtie 60%, tũtirĩ 100% ta thirikari ya Jubilee. Hena mahĩtia twĩ namo mamwe manene, hena mahĩtia meho maninanini, hena maũndũ mangĩ mega mũno, atĩ ũmũthĩ ũyũ na mũtumia atĩrĩ agĩthiĩ kwĩyohora thibitarĩ rĩ, arathiĩ na agacoka kũma na kana gake. Ũmũthĩ wĩna kakandi ka NHIF rĩ, nginya dialysis ĩrekwo bure. Njuge atĩrĩrĩ, akenya aitũ na ngwenda kwarĩria agĩkũyũ aitũ, harĩa twaina wega rĩ, he karwĩmbo tũinaga twĩ twana rĩ, twaina wega tũnyitwo mbaru, na tũgacoka kauga tũkaina atĩrĩrĩ, aĩ twaina ũru tuoherwo. Harĩa twĩkĩte ũru ta Jubilee rĩ, tuoherei, na tondũ rĩrĩ tũgũthiĩ na mbere gũthondeka thirikari, na harĩa twĩkĩte wega rĩ, tũnyitei mbaru, tũtikanariganĩrwo. Menyai gũkanariganĩrwo nĩ kawega kamwe. Na njoke ndikine kuga atĩrĩrĩ, ha mũico, yanagĩria kayo na ngemi ciumaga na mũciĩ, na reke ngwĩre cirĩ gĩkũyũ itirĩ ũkabu, na nĩ mwamenya ũrĩa ndoiga. Ndagĩtarĩ mũgambo, nuthu ndagĩka, nĩ mũkũgomoka. Rĩu rĩ, nyambe njuge nĩ tũkũgomoka. Thirikari nayo yacoka wĩra, ĩrute wĩra wayo, ndĩkoretwo ĩ wĩra mĩaka ĩyo yothe, na tũtirauga ũhoro wa thirikari, especially Ministry of Health and the county governments. They have been a big letdown, tondũ nginya tũndũ very small clerical works nĩ maremetwo, na angĩkorwo nĩ maremetwo nĩ health rĩ, ũrĩa tũroria nĩ rĩrĩ, ona tũgĩka gĩthurano rĩ, to twĩkĩre referendum ya gũcokia health in the national government. Cokio national. Number two, angĩkorwo gũtingĩhoteka koguo rĩ, na ndĩna MP friends akwa me haha, ngũmoria macoka bunge rĩ, reke tũkorwo twĩna Health Service Commission, na ũhoro wa mĩgomo nĩ ĩgathira. Tũkorwo twĩna Health Service Commission tũrĩa tũkorwo twĩna Teacher Service Commission, Police Service Commission, nĩgetha rĩrĩ ndagĩtarĩ wa Mũrang'a rĩ atige kũrĩhwo ciringi 2 hĩndĩ ĩrĩa wa Turukana yarĩhwo ciringi 7. Othe makorwo me uniform, nĩgetha gũkorwo kwĩna kĩ, kwĩna contentment thĩinĩ wa Thank you muno, mathaa maitũ nĩ mokire. Tuta. Ũru. Tuta. Mũmera wa kũrĩa Longonot. Nĩ kuga atĩ mandagĩtarĩ nĩ matige kwĩhitha atĩ nĩ raia marateithia, tondũ arĩa marahinyĩrĩrĩka mũno nĩ raia acio maraiga nĩ maramateithia. Koguo nĩ macoke wĩra. Rome was never built in one day. Asante sana. Ĩnani. Michael. Nĩ tondũ gatiba itũ ndĩngĩrĩtie discrimination, tondũ kĩrĩa ingĩenda kwĩra andũ aitũ, rũrenda rwa mwene rũtimũiragia ngoro, ndũkanamenwo wĩmene. Na njoke njĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ, Mutha akinya kũrĩa Misiri arĩaga kwa mũthamaki, no gwakinya haro arũire na Mũisiraeli wao, akĩũraga na agĩthika. Ikiai kura gwĩ community, na marĩa mũrona mega ti marĩa mũrona moru. Oneho nĩguo ũhoro ũcio. Maiko, rĩu mwathiĩ mũkorwo mũrĩ ambassadors aitũ kũrĩa Senate, kũrĩa bunge na kũrĩa kũngĩ, muge atĩ hena athuri mena harĩa kĩmũrĩ mararora maũndũ na mathomo matarĩ na hũĩ hũĩ. No tũrĩhe nyina kaunti na kiugo gĩkĩ Maiko oiga atĩ yanageria kĩ Kayo. No nake mũgĩkũyũ nowe woigire atĩrĩrĩ, yanjaga ira na ihĩ nyene. Tuthũ wa mũgĩkũyũ nĩkuo kwĩna kura nyingĩ. Mũtigaconoke maũndũ magĩkĩrwo andũ acio, na kĩu nĩkĩo andũ marĩa kũgĩa na bata. Asante sana. Ni twambere twambe tumucokerie ngatho inyuothe nĩ ũndũ wa kuoya mweke na gũka na gũkorwo mwĩ hamwe na ithuĩ. Tũtiroya ũhoro ũcio atĩ wĩ ũhoro wa kawaida. Tũracokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa mathaa manyu marĩa mũtũhete, na tũcoke twĩre mwĩroreri witũ wa tabarĩra ĩno ya Kĩmũrĩ atĩ nĩ tũracokia ngatho mũno mũno. Nĩ tũrathoma SMS cianyu, nĩ tũrona Twitter cianyu, Facebook, na ona angĩ nĩ marahũra thimũ na makiuga maũndũ marĩa magũkorwo makĩenda twarĩrĩrie. Rũciũ nĩ tũkarĩrĩria maũndũ mangĩ, no tũkarĩrĩria ũhoro wa numbers ici twĩ nacio haha. Namba icio tũgacirora. Na nĩ tũrore tũkarora mũno. Ũrĩa kaunti kũrathiĩ. Ĩni. Na nĩ ũndũ wa wega wa Mwathani nĩ tũkona kana nĩ tũgakorwo na gavana erĩ atatũ ũguo arĩa tũngĩhota kwaria nao, tũmenye atĩrĩrĩ, atĩ thĩna ũrauma kuma kaunti-inĩ wambatĩte kana ũrauma kuma igũrũ ũcokete na thĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Michael Njenga, twĩna njamba ya wĩra na tuma na Sabina Wanjiru Wacege, nĩwe nyina account wa kũrĩa Murang'a, ndagĩtarĩ Mwaniki, mũrata witũ mũno Tuta Richard, hamwe na Mheshimiwa Francis Kĩgonjenga. Mũrathime. TJ wega.